kuhorera kajamu na nikajiritie gucokereria kidogo niguo na kuo gwakorwo kwina kaheho hindio kwena andu maketa no ikwiragwo tene marigiti boga itanahoha na no ageithio muno ni mundu gwitwo riri Sir James ndamuona uri akwiyumia Sir James arauga tuturagio no kwiyumia na no akimenya riu ni arakia mundu riu ni reverend haya riu ni mutungatiri asante sana ni mutungatiri tagwo Reverend Sir James ungimuona handu ri matiaganago na mpendwa mpendwa ungana Sir James yaha the next person you kuona ni mpendwa mako mari atatu makuanite mari atatu mako be mpendwa kana Ben Githae no twita mpendwa Sir James na Regina Wanga niwe bas iyo ni katero egi no ndagwetaritwa katero manya ndiriga na uru ni kiharo ni gyaku mundu gwitwo Njenga nacio magaithike Regina Wanga niwe mundu gwitwo Ben mpendwa na mundu gwitwo Sir James gaithikai asante sana asante ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni matanya makwa ati haria hothe muri haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Michael Njenga o muthenya ni njuga ni thayu tondu cio niguo twagirwo ni kuiga kundu guothe bururi uyu na muno makiria wa Gikuyu wa Numa ni ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na kuiga thayu rucini rwa umuthi twenda kwariria ciigie mĩciĩ kwiragwo mĩciĩ ni ndogo na ndogo ino riu ni kinyite handu tumumana muno ikanyitana ndogo kibi na maundu maria mangi mothe thiini wamu kurekirwo uthuthuria wiki kindu ta ithatu guo thiru na kuronania ati riu atumia nio mena mpango wa kando ona gukira athuri wathie kuria kundu gugwitwo Fort Hall okerikana kou mutumia umwe muhiku ena athuri angi kando mugwanja ni haturorete niki ni ha twathire twateire ikinya twita bururi twita andu ni ha twateire ikinya rucini rwa muthe twina Pastor Helen Njiro karibu sana. Thank you so much. Karibu pastor. Nyingi tena muthuri ugwitwo Bishop Dr. David Njoroge nake ni vava witu muno tumwendete nikyo tukoragwo tukimwita karibu sana. Thank you sir. Igeithia eroreri rucini ruru. Okay. Eroreri ainoro Kimuri nego mugaithie nyuothe ritwa-ini ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni tondu wa ugikorwo ni twaheo muthenya wa umuthi na ndikimwira karibu sana ni tondu maundu maria tukwariria umuthi no maria o uria uhoti wa Biblia ugite miturire-ini ya mĩciĩ. Thank you. Asante. Karibu sana. Ano diajagia tabarira itakuritie muthuri murata itu ndoni hana ate. Ni mwega muno. Raritie nake. Na ona ni akenirio muno ni horo ra twaririe last time. Tondu ka message gake haha kaugite Bishop make sure ati no atoma ndumiriri family-ini marumagirire urutani ucio waku. Muthuri wa bata muthuri ugwitwo Don na geithika muno no ngiagia utwitire kaburi riu keredi o hedi o yothe mugone. Asante. Pastor Helen, karibu sana. Igeithia eroreri rucini ruru. Eroreria Inoro TV Kimuri ndamugeithia rucini rwa muthi thiini wa ritwa ria Jesu mwathani agocwo. Twi haha nigetha turunge mĩciĩ itu na nigetha njiarwa citu itikanorie twariku ndume eno egitumana twariku. Karibuni sana. Tareke twanjiriria hau hariri nduma he rwimbo ruinagwo ni mundu gwitwo Pastor Paul Kuria akauga ati ruri ruru ni rutumanu nduma ndumumu ruri ruru rugwitwo kihiko ni rutumanu na already ona ciuria ni cianjitie kuingira already ndona mundu haha akija please do usini charge jina but where I am right now
I think I need to leave my wife. I just realized that she has 2 other lovers. I'm not the only one. What should I do? I am really stressed. I feel like killing myself. What's your name, Rome? Oraria. Rodiero, Pastor Helen. Little Tumanu. Duma. Dumum. Fio. Niki kiraria kiria kingi. Kiria kingi kuringana na uhoti wa Bibilia no tugire ati andu ni maumite wendi-ini wa Ngai kana mubango wa Ngai meciria ma Ngai uhoro-ini wa kihiko hau ni ho arehete thina Mr. Njenga ati Ngai ni aheanite mubango kana onda ya kihiko no ithuĩ rĩu ni twaumire tugithondekera maundu mangi na nikio raigua atiriri ati mutumia umwe kihiko-ini no ena lovers. What is that? Ndumewe gathie gitumanaga tondu hindi iria wauma mubango-ini wa Ngai Ngai ni aheanite mubango. There is an order in the book of Genesis ati Ngai ni ombeire Adam Eve mutumia uyu umwe nake Eve ombori aheirwo muthuri uyu koguo ni tumite order-ini ya Ngai uguthia atia ndume gatumana thiini wa mĩciĩ itu koguo nie kiriro giakwa kia ngoro yakwa ni generation itu icoke mubango-ini wa Ngai otherwise generation itu ni koragia atiriri mutionete uria gwathiaga kuga icoke mubango-ini wa Ngai ni atia mubango wa Ngai ni riri ni one man one wife. One man one wife, muthuri umwe mutumia umwe na mumenya atiriri niki Ngai endaga na mugioka hamwe tondu riria Ngai ombire Adam ri riria Ngai ombire Adam mandiko moigaga riria amukomiria murutire rubaru omba Eve omba Hawa mandiko moigaga riria okiriria kionogire mahindi makwa nyama ciakwa na agikenio niwe no riu ni guthiete kaundu ndume eno iroima handu haha ati ti Adam urona mahindi makwa riu ni ithuĩ turanjia kuona koguo tukauma mubango-ini wa Ngai koguo atumia nio riu nio marathi gucaria arume nio maracaria thuri na kihiko kiu gitingirugama na ndirarega kuri andu moririe na nikirugamu no ni gugukorwo na thina thutha wohoro ni gugukorwo na thina ta njitikiria tu wauga one man one wife. Yes. No kirikano gikiugaga tiga tu bishop kana mutungatiri kana muthinjiri Ngai niwe wagirwo nuko wa mutumia umwe ithu angi Ngai nake agatweka liwe kidogo arume ndi haha kuga atiriri we muthikiriria witu na mwiroreri witu ati kihiko ri ti uhoro wa kuhonoka na kuhonokania riria Ngai ombaga mundu wa mbere mundu rumeri Jesu ndari hau kugithia andu toba uhoro wa kihiko ni Ngai umbite niwe wambirie we mwene koguo mundu rume akorwo muhonoku kana atari muhonoku kwina ungai thiini wa kihiko o giothe gukorwo mahikanirie kanitha-ini kana matiahikanirie kanitha-ini gukorwo ni moe Ngai kana matioi Ngai spiritually mundu rume ni Ngai ndoka kuga mundu rume ni Ngai kihiko-ini na koguo mutumia nie tani mutumia wa Toni ri ndiagirwo gucaria Ngai muno njagirwo kurora muthuri wakwa ngona Ngai tondu riria Ngai ombire mundu rume amumbire in his own likeness and image muhiano wake we mwene koguo Ngai eyoire agikira thiini wa mundu rume na agitiga mundu rume athamake thino na koguo riria turauga ati ni mutungatiri kana bithofu wagirwo kurumirira one man one wife ni mahitia hau ni ndume iragikimana makiria iratumumanira Bishop ira tuhurukite na thuri uguo tukiarangia ni nyenda kumera uria twako tukiariria muthenya uyu ungi twaina muthuri witagwo David Mureithi na thuri angi tuhurukite uguo akahwa na ari angi na ndacoka kumenya riu twanjiriria gukiarangia maranjira ihi muthuri atumia ni manjirie gututhinia kuma tene na marahe karugano karatumire nyambururuke maranjira ihi ona Adamu ndari wa mutumia umwe ati kwa mutumia ungi wombitwo wetagwo Lilith wa muthinirie muno na akigua ona ndekwenda gukorwo akirumira mawatho
na akĩũmbũka agĩthiĩ nĩho atĩ awa arĩ Eve arĩũmbĩrwo nduma o ĩrĩa ndumu Bishop thĩinĩ wa kĩhiko gitũ. Aha, nĩ thengiũ mũno bwana Mike Jenga. Ta theologian ngwenda kuga maandĩko matirĩ single error unless where you don't understand. Tigo harĩa tara understand. Na tũngĩrora andũ metagwo church fathers, andũ arĩa mathomete mũno like Josephus, andũ arĩa mathomete mũno hĩndĩ ĩyo, na arĩa mahĩtũkirie canonicity ya Bible, na makeheria mabuku metagwo apocryphal books. Apocryphal books are books that are not canonized. Tũrĩa rĩu ũngĩthiĩ Midwest Seminary of Bible Theology library yao no ũkore the book of Romans according to Dr. David Jeroge Evans. Tondũ nĩ manjũririe saine atĩ my thesis ĩtuĩke a commentary thĩinĩ wa university. Na ingĩenda gũ convert the book of Romans in the African perception, ingĩenda kũmĩ-convert ĩtuĩke the book of Romans according to St. David. Andũ arĩa manjĩtĩkĩtie rĩu niĩ ta mũndũ no manũmĩrĩre. No ibuku rĩu ti canonized. Rĩu mabuku macio andũ mathomaga besides Bible metagwo na gĩthũngũ soft wisdom books, makoragwo matarĩ canonized na nĩ makũhĩtithia andũ. Na ti mama Adamu ndaĩ na mũtumia ũngĩ mbere. Na no nyende tũgĩe na platform na andũ ta acio. Tũngĩthoma nĩ ũkũrehera athuri acio mũikara no wega twaranĩrie. Ũngĩthoma Mathayo 19 verse 1 to 9, verse 1 yugaga na gũgĩkinya atĩ Jesu arĩkia kũheana ũhoro ũcio akiuma Galilaya agĩkinya ndere-inĩ cia Judea mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani, na kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩmũkuhĩrĩria nake akĩmahoneria kuo. Na Farisai amwe magĩũka kũrĩ we makĩmũgeria makĩmũria atĩrĩ, no igua makĩmũgeria verse 3 makĩmũria atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire mũndũ ate mũtumia wake nĩ ũndũ wa ũndũ wa gĩtũmi ona kĩrĩkũ? Makĩmũgeria. Afarisai nĩa? Hatwe na group ithatũ ciĩtagwo, amwe metagwo Afarisai na Asadukai na Nikolai. Afarisai nĩ Jews, Ayahudi moĩ Ngai mũno na athomu mũno, no mataũraga kĩrĩkanĩro na meciria mao, matirekaga gĩtaũre na meciria mao. Pharisees nĩ andũ athomu mũno, Ayahudi athomu mũno na marĩ indo na metĩkĩtie Ngai, no mataũraga maandĩko ũrĩa mekũmafiti. Verse 4 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake agĩcokia, Jesu agĩcokia akĩmoria atĩrĩ, kaĩ mũtathomete atĩ ũrĩa wombire andũ gwata kĩambĩrĩria amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũka? Thĩinĩ wa verse 4 kamũtathomete. Hĩndĩ ĩno Jesu arariba Genesis, tondũ ndeto iria cia Jesu Kristo thĩinĩ wa New Testament ndĩarĩ nyandĩke. Tondũ ibuku rĩrĩ rĩgũtwo Old Testament yandĩkirwo na mĩaka 1000. Gũcoka gũkĩgĩa silence ya mĩaka 400. Gũtarĩ kĩndũ kĩrandĩkwo. Ngai atekwaria na any writing prophet. Tondũ writing prophets nĩ 17. 5 major and 12 minor. No prophets makĩrĩ aingĩ ta Elisha, Elijah, no matiandĩkaga. Rĩu Ngai ahũthagĩra anabii arĩa mataandĩkaga mĩaka 400. Tondũ ndendaga ũndũ ona ũmwe wandĩkwo, nĩgetha after mĩaka 400 gũke a Jesu gũikarwo mĩaka 200 nĩguo kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩroima. Tondũ rĩu kĩambĩrĩria kwandĩkwo mĩaka 43 after Jesus resurrection, mĩaka 43. Ũguo hĩndĩ ya Jesu kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtiarĩ kuo,
nikio aramuria kamutathomete to kire gya thomago ni kiu gikuru akimuria atirire kamutathomete verse 5 ikoiga atirire nake akiuga atirire ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe. Riu Adamu we warutirwo rubaru ndari na mbaru igiri cia kurutwo. Verse 6 ikoiga atiri tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no umwe no mwiri umwe ni undu ucio acio eri aria Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithukanie. Riu kiuria ni atiriri mutumia uria mwinake ni Ngai wa munyitithanitie kana ni inyuĩ mwenyitithanitie. Tuthi verse number ewengi nao makimuria atiri niki gĩa gitumire Musa athane ati mundu ahe mutumia wake marua magutigana nake amute. Nake Jesu akimera atiri nake akimera Musa amwitikiririe muteage atumia anyu ni undu wa uria ngoro cianyu ciomite no riri kuma kiambiriria gutiari uguo. Kuma kiambiriria gutiari uguo ati mutumia ateagwo kuoyagwo ngi. Verse number 9 akiuga atiriri na ngumwira atiri mundu wothe ungite mutumia tiga o undu wa utharia na hikio ngi gutharia ni atharitie na uria ungimuhikia hindi yo ateto acio ucio ni atharitie onake. Na waruto magikimwira uhoro ucio uhoro wa mutumia wa mundu na mutumia wake ungikorwo tari uguo kae gutikiagiriire kuhikania no yakimera ti othe mangihota gwitikia uhoro ucio no aria mahotithitio. Niguo verse 12 iroiga amu ni kuri andu amwe maciaritwo ni manyina matarie tandu ahakure andu ahakure ni mari ndungata cia nyumba cia andu anja. Tore kuona hindi ya Danieli ni kwari andu ahakure na hindi ya muthamaki Kadake wa Ethiopia ura wari mutumia ni kwari muhabashi wari muhakure. Na Biblia gacoka koiga na ni kuri angi mahakoragwo ni andu na ningi ni kuri angi metuite tamari ahakure oene ni undu wa uthamaki wa iguru uri okuhota guikara oguo ri aikare. Na ukipindi ni riri mundu no age na atumia eri ni kwari atumia eri kirikaniro-ini gikuru ona thamaki makagea. Jesu haha roiga kuma kiambiriria tiguo kwari ni kura andu morire mubango-ini wa Ngai. Maita maingi haha heritwo aria Ngai anyitithanitie matikana gutigithukania. Maita maingi njenga koragwo na mutumia matanyitithanitio ni Ngai. Uguo possibility ya gutigana era ithi muno no angikorwo ni covenant salt. Covenant salt era gwate muiritu Muyahudi ahikaga na covenant salt agoka na cumbi nake mwanake na cumbi ugekirwo thiini wa kamuhuko kamwe wekirwo waina-ini oguo wathucwo mundu akerwo ruta waku wakorwo ndungihota gu separate uguo niguo munyitaine. Cumbi ucio gacoka ugekirwo kamuhuko-ini kangi hamwe na wa mutungatiri kwa niaba ya Ngai wathucwo ugithoma Jewish manners and customs uri utangi separateka niguo no gikuo kingi mutigithukania. Riu gutikiri uhoro wa ati mutungatiri no mwitikirie mutumia omwe maandiko macio hatire. No ni gukiritwo ugikihikania ukorwo ina atumia eri ugiuka kanitha-ini ndungiheo utungata haria raini-ini ya mbere tondu wa atumia eri tondu mundu wa atumia eri hinya muno kugaya wendo wake ni ukoragwo na deficiency. Hinya muno no atungate motungata mangi tondu muturire wake wa tene niguo atheretie agatuika mundu ungi mweru no preeminence haria akagiriririo. Nikio heritwo atungati a kanitha nao no matuike a mutumia umwe. Greek yugaga one wife at a time to no korwo ni akuire kana no korwo ni athire. 1 Corinthians 7 verse 15
yugaga uria wathie ni athie uria watigwo ti muohe tondu Ngai atwitite tukorwo na thayu uthome wega hau uria waguthie ni athie to mutumia no ekire ngoma athie uria arehe thigithigi arege guikara athie handikitwo uria urathie athie uria watigwo ti muohe tondu Ngai atwitite tuikaranige na thayu uguo kungituika guikarania gwitu no kurehe gikuo nikio separation is allowed if living together is impossible na riu separation ni kiri time ya kororo kana no tuhota gu salvage marriage ino tukimiaririria nigetha tukagea na divorce ira yetagwo decrease absoluta ate uhoro cio no wathuka biu na ndungicoka no biu tondu the highest level of immaturity is in lack of negotiating ability. Atiriri nao atumia magakinya handu one thiko icio na nio maroria rume ni ukuhikia please. Yes. Two ukaigwa kwira ni nguguciarira ai kuhe uhoro munene arume na no turiurania kana ni undurume witu rathira kane ati tondu culture no ya gutwika ati toginagia mundurume no rathi kuria mutumia no nyingi nao makiingira kehiko-ini maraingira mundu uyu oi ena exit plan ati ndina wira wakwa ndina ngari yakwa ndina maundu makwa ena exit plan ungindehera wagagu we njira ni hingure niki uraruga haha na hote pasena ona niguo marauga thiko ici marauga ni gwithamba na gucoka thoko ni njiguite slogan iyo na slogan iyo ni njuru muno ne tuingirite nginya ithu atungatiri bwana Njenga twina slogan iyo na iko ona society ni tuonete magiko uguo no riu maundu maya mothe ri ukarora marehetwo ni mubango uria awandandi arauga ati mubango uria Ngai abangite wa kihiko no institution icio the andu ni mathondekire no kihiko giathondekirwo ni Ngai institution ya kihiko ni Ngai we mwene wombire kihiko na agithondeka na koguo kindu kiria giothe Ngai athondekete niwe usustainaga no riu angikorwo Ngai we mwene ni aheire mundurume akimuhe mutumia umweri tutirona handu mandiko-ini mutumia arathie gucaria mundurume uyu ni muthuri urahinguka maitho akoiga nyama ciakwa no riu ithuiri turathie kunja tukoria ni ukuhikia angikorwo ni ukunjitikiria ri what will happen ni ati no nginya ndute wira munene muno nigetha ndugamie kihiko giki tondu mundurume ndombitwo wa kuigwora uguo mundurume ni hanta ni ta mugwimi no wagirwo ni kugwima ainukie na kugwima kwa mundurume uria dadi athoma ati mundurume ni agatiga aciari yake athie anyitane na mutumia wake o eri matuike kindu kimwe koguo ni kuri gutiga no atigaga ona no tanjira atiriri tondu ni ndona mundurume uyu ri ni egutiga tondu we nwe wa mugwima ni ndamugwima ndamutunya hinya wa undurume wake nikio muthuri ucio ndari na dominion ndari na uge thiini wa kihiko giki na kihiko giothe mandiko ni moigite muthuri niwe kiongo kia mucii o toria Kristo kiongo gia kanitha riu ndagwima muthuri uyu ni ndamutunya hinya wake wa undurume ndari na thauti na nikio no mwaka njike maundu maingi sarakasi nyumba trying to prove a point nigetha mundurume uyu alairu aiguane no ria ni ndirauga because ni ndamugwimire kihiko giu gikagia thina muingi muno nginya kurera ciana ugakorwo ni thina muingi muno tondu nigetha mutumia uyu wa proof point kwe muthuri uyu andu aingi muno ni megucafa nginya ciana magacafa ni undu wa giko kiu riu ni ndirauga tucoke mubango-ini wa Ngai maneno ya mutumia muiritu ni akinyia miaka kona riu mwanake uyu ndaranjuria riu reke ndimurie yeto biological clock ni tutige tondu it will catch up with us na niki urona mundurume uria woririo akiimwo hinya wake wa kuhunt urona ni nyonete muthuri wa miaka 62 oritie muiritu na akamuhikia nwe ni aimirwo hinya wa kuria
riria ahikanagia na ni maikara na sarakasi icio ni afumiria ni omiriria ni undu wa ciana kana maundu ta macio no miaka yake yakinya ihinda riake riakinya aigwe ndangĩũmĩrĩria ringi atari araguima no ekuguima tondu mundurume no mwaka aikare na ni mundurume ombitwe mundurume na undurume wake ri ndungi suppress ni maundu maria tureka turi atumia ihinda riakinya onena miaka 80 no akahikania tondu ti kuhikania ahikanirie ni kurio oririo na ni tondu mimbi uria wamuririe ri no hoti uria atari ri akineana kwineana kuu ri tuneanaga njiarwa citu nginya ruciaro rwa kana kuko mundu akiingira kihiko-ini ni wega umenye atiriri Ngai augaga ati uhoro wa kihiko. Do you have an understanding of what God says about marriage? Undu ucio no wagiriire muno. Ngai arauga ati uhoro wa kihiko kiu kianu na nikio ndandioria atiriri inyue mwe hamwe ri ni Ngai wa munyitithanirie tondu undu umwe ingienda kuongerera uria ndandi arauga ni ati riria tuonania na muthuri wakwa Anthony ri ugwa njuririe no nguhikie ndirona thiini waku ndirakurora ngona mutumia uria ngoro yakwa yari atire hindi iyo ri nirio Ngai ekirire uira tire ria twathire kanitha-ini andu ni magirirwo mamenye hindi iyo nirio Ngai a witnessire ati ngoro ici igiri ni cietikira kwendana no riria ndathie ndoria muthuri wakwa ni ukuhikia ndamba ndeheria order ya Ngai mubango wa Ngai kihiko-ini kiu mutaratara wa Ngai waweheria wekira mutaratara waku na ningunoga muno kurugamia kihiko kiu ninguruta wira muingi muno ninguruta wira muingi muno no undu wa mani ati mwaingira mubango-ini wa Ngai kiria Ngai ambiriirie ni worutaga wira ni wogituragia kiria Ngai ambiriirie ni woturagia no twambiriria tukuhitithia nginya njiarwa na nikio rona ciana citu igikura Bwana Jenga ni imenire kihiko ni maundu maria tureka kihiko-ini ikathie community-ini iyo ingi tondu ku kwi thayu kwi gikeno gutire kindu marathoma thiini wa ihiko citu ta njira haha hariri haha kihunjio kirahunjio muno na ni kirahunjio muno ni andu ya kwanja akuruirira ihoto cia o mundu at what a man can do a woman can do better hena kihunjio kingi kiumite kia daimono muno ati ungiuka gwakwa nie ndena ciringi 10,000 na mutumia wakwa ena ciringi 1,000,000 ati nyumba yetu ena ciringi 10,000 tondu mbeca cia mutumia wakwa ni ciake no ciakwa ni citu ndino ndu ndirenda kwaria uhoro ucio Bwana Njenga undu ucio ni uhitithanitie andu aingi muno na ni mahitia manene nie njui atiriri riria Ngai athondeka institution ino athondeka kihiko ri mwagirwo mucokerie Ngai gatho angikorwo mutumia ni arona 1,000,000 na muthuri ni arona ngiri icio ciake 10 kana ona ndarona mwagirwo mwire Ngai ni wega tutiragera weru umwe turieri wakwaga murieri tondu wariri ndandi ni atwira atiriri ni athoma maandiko ndigocokera auga aya eri magituika kindu kimwe koguo Ngai riria araheana resources thiini wa kihiko ndendaga kumenya ndirahe utondu andu aya aramarora kona mundu uyu koguo ni mahitia manene kuigwa ndi mutumia ati ciagera kuri nie ngona tari nie ndi wa bata muno gukira muthuri wakwa acio ni mahitia na ku ni kuma Ngai kanya ga guthie na mbere gu supply kiri aramuheta kihiko ku ni kwira mwathani rugamia na ni mahitia manene muno kwagiru gukorwo kwina 1,000,000 na 10,000 muikare thi muri eri muge mbeca ici ni twaciona ni atia tungihota gwika na ti tondu ati ndina 1,000,000 ati ni nie ndiramenya uria gugwikwo macio mangi ni mahitia it's an error koguo two shall become one tondu wa riri no waingira kihiko-ini giki Bwana Njenga na ni werwo muthuri wakwa no uri ni provider what are you doing as a wife, as a woman in that house? Ni wega ni gugu provide because it's his responsibility. No atiriri were ni kiureka kihiko-ini ki what are you doing? What are you contributing? Rugamora how ni guka hariri at women submit to your husbands. Okay. Submission ni kuga ati submission
Bishop. Yes. Kihunjio gĩkĩ nĩ kĩhunjie mũno. Atĩ indo ciakwa nĩ citũ na ciake nĩ ciake. Na haha niho harĩgĩa na exit. Atĩ mbeca ciake acokanĩrĩria nĩ arĩmenya kamũrango karĩa ũngĩhĩtĩria ũnginye kara. Harĩa niho ngũgerera. Okay. Gwenda niĩ njuge just from the onslaught that turore biblical standards. Na ndikuga ha maita maingĩ njenga andũ nĩ magire value ya kĩrĩkanĩro. Na kĩrĩkanĩro tugaga nĩ God's revelation about himself as the sovereign creator and the sustaining ruler of the universe, who chose Israel as his covenant people. Nigetha arehe the plan of redemption. Nigetha plan of redemption uhoro wa gũtũkũra tũkũrwo nigetha tũtuĩke restored back to where we belong. Nĩ ũndũ wa relationship ĩrĩa yathũkirio between God and man through sin. Order ya Ngai oigire, and the two shall become one. Acio erĩ magatuĩka mwĩrĩ ũmwe. Ũngĩthoma Hebrew, to become one, yugaga ni to share. To become one ni andũ erĩ maroka gũshare. Na mashareaga kĩ? Number one, magashare the thinking, magashare the feelings, magashare the fears, magashare the failures and success. Rĩu marriageability traits irake demand andũ arĩa marahikania makorwo mena a professional counselor ukumatwara through premarital counseling. Nigetha mambe mamenye values. Mũndũ ũrahika rĩngĩ na mĩaka 25 26 aroka aikare nani mĩaka 60 65. Oke twambĩrĩrie gũshare the thinking, the feelings, the fears, the failures and success. 75% of andũ arĩa mahikanagia ikoragwo ĩrĩ flattery. If you are not sharing with your wife what you are thinking, how you are feeling, your fears, your failures and success, mutihikanĩtie. Kuhikania nĩ gũshare. Rĩu nĩgetha niĩ ngĩũka na 10,000 ũhoti wakwa na ũgĩũka na milioni. Woka na milioni twĩna milioni 1 na 10,000. Yes. Tucoke harĩ covenant of salt. Rĩu tucoke tuikare tuike priority ya budget itũ. Nigetha tutikabae by impulse. Tukirore tuone atĩ Ngai nĩ atũrathima na milioni 1 na 10,000. Nĩ maũndũ marĩkũ maratũbatara twĩke. Ĩyo nĩyo ĩtagwo sacred marriage. Not a secular marriage. To secularize marriage ĩrĩ institution ya Ngai. Niĩ ngorwo atĩ mũciĩ ũyũ wĩna 10,000 no we wĩna milioni 1 yaku. To secularize an institution that is sacred. Na rĩu nĩ tũgũthiĩ downward spiral. It doesn't matter how long it will take, we shall break. Na no tũrĩa tugaga atĩrĩ andũ ta acio makoragwo mahikanĩtie na kĩndũ gĩtagwo falling in love. Falling in love, when we fall in love with you, we shall eventually fall out. But when we grow in love, we shall keep on growing. Mũthũngũ ũmwe ũrĩa wathomithagia Bible school ndoririe mutumia wake niki giki mutura munyitanite. Mutumia akĩnjĩra, I was a nurse in the army and this man was a chaplain. And he came to me direct and asked me to marry him. He did not seduce me. Ajire, I want to marry you. Gemoria for what? Akĩnjĩra, to be with me always. Mutumia ũcio wa mũthũngũ akĩnjĩra, I have been with this man 60 years down the line always. Tondũ ndanjũririe ũrĩa airĩtu moragio, anjĩrire ndĩrenda gũkũhikia. Na niĩ ngĩrakara ngĩmũria for what? Kĩnjĩra, to be with me always. Nĩkĩo tũtũrĩte nake. Na andũ acio maikaranirie 64 years of marriage. Always. Nĩ ũndũ wa values.
riu tutari turaiguanira ndakwendeire ki wanjitikiririre ki no kuoyana na tutari turamenya ati wagurana kwa murogi no ukimenyire ura muguikarania na mbare ya rogi tondu wagurana ni ukuona tariu reke njuge bwana Njenga kai Jakubu kuona ni athi kwa mama arutira mutumia wira miaka 7 ungithoma mandiko gukora mukiuga atiriri oririe Labani atiri koraje kire atia eroshini akirwo tondu ndunamenya kirira ki andu aitu muiritu wa mbere ndangihika wa keri ndangihika mbere ya wa mbere riu tugiaga na andu mararehe airitu matoi kirira anake matoi kirira kia kuu arathie na guku aragirana no hindi o yothe ri no kuma tumite njira-ini ya Ngai na toima njira-ini ya Ngai o toria pastor oiga njira wengi ukuruta wira munene muno mutumia uragia muiritu uragia mwanake ekuruta wira munene muno go sustain kihiko na ni ekunoga na ndekuhota tondu riu niwe waguimanire na muguimi hindi ri akeigua agurumuke no akaguima ni agathie kuguima tondu naturally riu ni ta guthoma temperament ni the human nature minus Christ uria Njenga hana ta na Kristo na no acenjie no agie na transformation no uria mundu ahana mundu meno muguimi riu ri ndari na pride ati niwe waguimire ndari ni mutunye riu muguimani ri niwe ukire na upper hand riu tukiuga ati pastor arugame oige ona muiritu no oranie ri from what grounds kuma hari Bible iriku riu icio nicio cietagwo liberal theology theology itari na rule ya Ngai tore andu moigaga ni moimite watho-ini makariganirwo Romans 8:1 yugaga we have there is no condemnation for those that are in Christ because the law of the spirit of life tumaga the law area ya Old Testament tukatonya in the law of the spirit of life ugu tuhetwo freedom but with the responsibility igire inyanya niyo namba itu ya SMS na ni iregira nyingi muno uyu arauga atiriri niyo wakwa enada na twina ciana igiri riu ndirarorire thimu yake na muthuri mukuru wina miaka ya 65 mutumia wakwa ena miaka 25 gwikatia this mubaba mentality mubaba mentality na igwa oyo gerauga atiriri Mike single women request us able men to marry them as second wives as long as you take care of them. Kindly note the young generation born in the 90s do not want responsibility at all. Now, who will marry the girls born in the 90s? Gutie kaire tugatai na mubaba guku Nairobi ino na bururi uyu ungijitikiria jari hau bwana Njenga ri nguga maundu meri mwiroreri witu ati maundu maria urona magikika we mutumia we hauja marekika thiini wa mucii wa mutumia murata waku kana mutumia uri urona nduri haraihu namo no mekike gwaku ngiuga guo ndiroiga atiriri ungikorwo wi kihiko-ini na ni urenda kuiga mubaba uria bwana Njenga atwira ni urenda kuiga mubaba ucio ndirenda ngwire atiriri kuririkania giko giekirwo ni Daudi riria atharirie ni arire Ngai ndekera na akihumba makonia na akihaka muhu na Ngai akimurekera no ndirenda uririkania atiriri ona ngikorwo tuturaga matuko ma wega people says we are living in the time of grace I am not denying de muhujia no ndirenda ngwire giko kiria Daudi ekire miaka mingi yahituka Absalom ekire giko kiu kimakiria ati Daudi akomana mutumia wa Uria akomire nake nyumba theini no riria Absalom giko kia ithe kiarutire maciaro augire nie thondekerwo
hema iguru wa nyumba agikoma na atumia aithe muthenya barigici Isiraeli yothe kionaga haria hema ya gitungano augire erirwo ni Ahithofeli reke nguthondekere hema iguru wa nyumba ya ndathomire maandiko macio ni marahe ngoro yakwa guoya ni undu wa ruciaro ruria twina ruo Bwana Njenga. Ni ura imagine Daudi ona nugo korwa komire na mutumia ucio bedroom morio auga haria iguru thondekerwo hema Isiraeli yothe irorere ngikoma na atumia a baba umwe kwa umwe ni kuga ati uguo ciiko ciothe iria tureka ndirariria mutumia uyu wina nda mutumia uyu wina nda na wina ciana igiri ndirenda gukwira atiriri Ngai ni wohaniri nature ya Ngai ni kuohanira na ni egukuohera no ndirenda ngwire atiriri mbegu iyo rahanda wiharirie kugetha no na waga kugetha ihinda riri iria igakura aria magakorwo hakuhi nawe nio makaria matunda icio ni ciana ciaku baba mentality bishofu ati he muiretu ru wikarite handu arakuona uguo na mbuĩ icio akaigua woi mutihe namba ya muthuri ni uhoro umite ku ati ciana citu irenda athuri akuru ciana citu itirenda kuhikio muitirenda kuhikio ni this young generation andu arika riao marenda mundu ina pension gake mundu aria ka NSSF gake kahora tugire hindi iria Farisai moragio ciuria orota icio ri Jesu amerire ni tondu wa umwe wa ngoro ciao ugithoma thiini wa Thaburi 111 na muhari wa 10 yugaga gwitigira Ngai nikio kirutiro kiria kiama aria othe amwitigiri ni mari mbuguiro njaga na aria othe mekaga ni ugacagira riu ungirora kinyume kia uhoro ucio kwaga gwitigira Ngai nikio kiambiriria kia urimu na aria othe amwitigiri matiri mbuguiro njaga na aria othe mekaga ndugacagira riu andu mangitigira Ngai magiaga na values cia mundu o mundu ena values ciake na tugithomithia thiini wa marriageability traits turoraga muiritu angenda kuhika kana mwanake angenda kuhikania niki mambaga niki magirirwo kwamba kurora kindu kia mbere in Christian counseling tiga counseling psychology droiga difference ya counseling psychology na Christian counseling ni ati counseling psychology derivaga Bible na Bible